Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi wi mwega mwaka mweru wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Ngai na nemenyereirwo ni Ngai na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atwikite uteithio wakwa na agatwika utheri ngoro-ini yakwa na meciria-ini makwa agatwika Ngai wakwa na agatwika mwihoko wakwa na gikeno giakwa maundu-ini mothe. Wi karibu sana mwaka-ini uyu mweru mahoya-ini ma ruci-ini ni muthenya wa Jumatatu twi live Theophilus TV online Facebook YouTube na kuria guothe turakinyira andu tukimahe uhoro mwega wa Ngai. Mwi karibu sana ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi na mugie na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Njitagwo Bishop John Githiri ngahonokio ni Ngai witu na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Tutiriganite na inyui twiriganite last year na last year ni kuraihu muno tondu this year tukiri mwaka mweru. Bwana asifiwe sana. Twiriganite mwaka mukuru no Ngai witu ni mwihokeku na ni muiguatha tondu ni atuhe ihinda ringi ria kwambiriria mahoya ma ruci-ini na twihokera mathaa mangi meri ihinda ria ruci-ini na gikoragwo ari gicunji gia 10 kia Ngai kia o muthenya turutaga. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega na ni mwikite wega ni tondu ni mukoretwo mukiririirie muno na mwetereire muno munjetereire muno aria mamisaga ni ndronire andu aria makorwo makinimis na aria matakoragwo makinimis no ndiramonire haha na ngakira Ngai ni thengiu tondu ciana ici ciothe ri ni cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngwenda twambiririe na mahoya nigetha tuingire utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai na nindakena ni kumuona inyuothe ndona mwihona mwina thayo wa Ngai na ni mugite na mwaka mweru mwega ni mugite na ihinda riega ria holidays na tugakorwo Ngai ona kuona ndokia makia Ngai. Mwathani arogocwo. Nie njuge ndina gikeno ni Ngai kuhe mwaka mweru na kunyongerera mwaka ungi na thiku ingi na mathaa mangi no ngakena ni kumenya mwaka uyu wothe tukuhotha moko-ini ma Jesu witu ni tugutwika committed wira-ini wa Ngai gukira mwaka ucio urathirire. Ni tukuruta wira uria Ngai witu atuhete na uria Ngai witu atwihokeire nigetha tugocithie Ngai mwaka uyu na kiria tukubatara kugiriria ni tukugiriria kiria gikubatara kuhoya ni tukuhoya haria hekubatara rwimbo ni tukuina rwimbo ni tondu wotugi na tha cia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Mwi karibu sana ndona inyuothe mwikuo kanitha wa mahoya ma ruci-ini na ndimwire happy new year. New year Lecho Sege happy new year. Ngai akurathime. Josephine Wanjoya happy new year. Ngai witu amurathime. Maginya Abura happy new year. Mugai Florence happy new year. Jane Dobi happy new year. Tukwambitie hau rugongo Badali Altaibu happy new year. Bwana asifiwe sana. Jane Dobi, Lois Mudhoni happy new year. George Kiari happy new year. Sarah Children happy new year. Ngai amurathime. Masharia Grace Roman happy new year. Ngai witu amurathime muno muno muno. Josephine ndakena ni ndona we ni ramisaga andu angi maroragia na riko muthenya wa ikarange atokite na riko ro muthenya wa hurukange. Happy new year Kesiera Gui Maginya Bura happy new year. Kate Kim happy new year. Ngai witu amurathime na mwike wega. Tukiingira utungata-ini na mahoya-ini maitu ma mwaka mweru tondu riu ithuĩ ni hindi twakeruhia mwaka andũ a Ngai. Tuhoe.
na twarikia kuhoya uhumburie thiini wa ibuku ria Thaburi 48 itutongorie mahoya-ini maitu ma kiambiriria kia mwaka. No menye thutha wa tuikaranga ni ngakuria twambiriirie mwaka na ha mahoya-ini ma ruci-ini, uguo uige document wega tani mundu ritu. Na Ngai amurathime Maginya Mbura, Ngai amurathime Kate Kim, Lois Muthoni na ndakwenda ringi Menerita Ndegwa, Ngai witu amurathime. Rekei tuhoe. Awa tukuhoyaga ni tondu ni tuiguaga ona ni tucokagiria mahoya maitu. Twaragia nawe ni tondu ni tuthikagiriria we Ngai wa iguru. Turingaringaga murango waku ni tondu ni tuhinguragira muriithi mwega. Tumathagia kiugo giaku tugakimenya na tugagitaukwo ni tondu ni tuhete murutani mwega, Roho Mutheru wa Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurirwo thaniwe, ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa, ndahoya gwitikirika kigongona-ini giki Mwathani, tondu we niwe uthurite na ukanyamura na ukandua muthinjiri na muriithi kigongona-ini giki. Wira uria uhete ni waku wigocithie naguo, tondu korwo ni kirindi giothe kirorio ti wira uyu ingiraruta. No ni tondu niwe ucaguraga na niwe wamuranaga na niwe uitanagiriria maguta, ngakena na ngagutia na ngakugoca ni tondu wa kunjihokera wira uyu. Ndeithia ndiurute na wihokeku muingi na gukwinyihiria kuingi, ni tondu ihinda riri ria mwaka uyu mweru Mwathani ni tukubatarite makiria ma mwaka ucio rathirire. Ni turenda hinya waku muingi makiria ma mwaka ucio rathirire. Ni ndirenda ugi na umenyo na utauku uria umanaga na kuriwe, na weherie roho wa mwitio thiini wakwa Ngai kigongona kia matu-ini. Uhe ugi uria wa mana, uhe ona nigetha Ngai kigongona kia ma ugitiri wonekane thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Utwaranaga na andu aku aria wendete na aria thurite na ukamura. Ni ndakwinyihiria muno Ngai, ndagutia muno muriithi mwega. Ndatheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngimihanda moko-ini maku mwaka-ini uyu wothe. Utungata-ini wa mahoya ma ruci-ini twarana hamwe na ithiwi. Jehova uturiithie ututungate na utumenyerere. Ni ndakena na ndakugoca we Ngai wa iguru, ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya muriithi mwega Ngai kigongona kia matu-ini makoretwo meho, aya makoretwo menyereire, aya makoretwo ugiteire. Jehova ndamahitha guoko-ini gwaku. Tukiambiriria mwaka uyu twambiriria nawe mahoya-ini ma ruci-ini. Itikira Ngai witu gutwarana hamwe na ithiwi, Ngai witu gutuiguirira tha. Itikira Ngai witu gutwitika twakaya, tutigithukanie na uru wothe uria thugunditwo ni Saitani mwaka-ini uyu. Tutigithukanie na mbara ciothe cia daimono muriithi mwega. Tutigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani mwaka-ini uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tugutiaga ni tondu wi Ngai witu, tugakwambararia na tugagukumia ni tondu wi mutheru, na tukeiga moko-ini maku ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Ritwa riaku rironeneha we uyuritwo ni tha na utugi. Ritwa riaku rironeneha Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aria tugomanite turi bururi-ini uyu witu wa Kenya na aria tugomanite turi mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite. Twi moko-ini maku ni tondu ni uri tha. Twi moko-ini maku ni tondu ni uri hoti. Ku ni tondu ni utuhotithitie Mwathani tutongorie ariwe. Ndigithukania na mbara ciothe iria ithugunditwo ni Saitani mwaka-ini uyu. Ndigithukania na roho wothe wa mathina uria uikagio kuri andu aku, uria uthugundagwo ni daimono muthenya na utuku. Ndigithukania na mirimu yothe, ndigithukania na mitino yothe ya barabara na ugwati wa mithemba yothe. Jehova ndehanda moko-ini maku. Noguo ndahanda ndungata ici na ngombo cia wira waku, nigetha tuhote gutwarana na kuruta wira waku hamwe. Twakuhoya tuiguirire tha Ngai, no tuhuthirie rugendo ruru. Kigeranio giothe Ngai wakwa Mwathani wakwa reke tuhituke.
reke tuhituke igerio ciothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tumenyete we nĩwe ũgũkorwo wĩ thayũ witũ, we nĩwe ũgũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, na we nĩwe ũgũkorwo wĩ mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie neto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto,
Gashikimanero Nedumanene Munene waita Niwende hokera Negeretie Negeretie Mone Negeretie Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana inyuothe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Ruci-ini na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twehokerwo nĩ Ngai mwaka ũyũ mwerũ. Tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩire, ũguo Ngai witũ nĩ atũhe wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na atũcokia wabici tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩhokerwo wabici mwaka mwerũ nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Maũndũ marĩa ũrarĩ namo ma mwaka mũthiru reke mariganĩre, twambĩrĩrie maũndũ mangĩ ma mwaka mwerũ. Nĩ twagĩire na ihinda rĩega rĩa kũrũgĩria mwaka kũrĩa Kawangware, na Reverend Lecho akĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũrũgĩria mwaka kũrĩa Githiri 44, na andũ arĩa angĩ othe makĩgĩa na mahinda mega, na gũtirĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩre arũgirie mwaka atĩa, ona igathiĩ na thimũ ya pastor no ũmwe. No Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ njũĩ nĩ marũgirie mwaka o wega na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno kuma mwaka-inĩ ũcio ũthirĩte, na rĩu ningĩ no tũkwambĩrĩria kwaria maũndũ mangĩ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Nĩ harĩ kiugo kĩrĩa gĩatũtongoririe gĩ thĩinĩ wa Jeremia 52, na kiugo kĩu gĩgĩtũrehe na tũkĩingĩra o nginya mwaka-inĩ mwerũ, na tũgĩtĩkia Ngai nĩ egũtũcenjeria nguo, atũrute nguo cia korokoro, tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twarĩ nayo. Twaragia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, mahinda marĩa atahaga andũ a Juda. Kiugo kĩa Ngai kiugaga amatahire na agĩtaha nginya thĩnjĩri Ngai yao, na thutha wa kũmataha agĩthiĩ akĩmahingĩra korokoro-inĩ na agĩtiga andũ angĩ arĩa matarĩ na hinya na arĩa matarĩ igweta, arĩa amũrire na akiuga aya nĩo marĩcehaga rũgiri, aya nĩo marĩtũrĩmagĩria mabuti gũkũ, nĩo marĩrĩmaga mĩgũnda. Tũkĩrana na acirika itũ na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ twarega gũtuo athĩni nĩgetha tũkorwo tũgĩcehera itonga ngiri. Nĩ twarega gũtuo athĩni nĩgetha tũtũre mabuti-inĩ hamwe na ciana citũ. Matua mega na marũmu tũkiuga tũtigũtuĩka acehi a mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ. Ona ithuĩ no twandĩkane mĩthabibũ itũ ĩcehwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũgĩcoka tũgĩkĩingĩra mwaka, ibuku rĩu rĩkĩrĩkĩrĩria,
niho kirire muthamaki ungi wetagwo Jehoiakini nigo gutariria ndiragutariria uria tukite nigetha tukinya ha turi umuthi. Jehoiakini nake agiuka agikora maundu maria mekitwo matari mega makunyitithia athamaki, makunyitithia tumia na ciana na andu anyinyi aria makire kuo na aria matigitio mari athini. Kwanja mandiko moigite matigitwo mari athini na magatuo acaihi a mithabibu. Kiugo kia Ngai gigitwira na gigitwariria na mugambo munene gutiramakania na tugitua matua mega na marumu tukiuga tutigutwika acaihi a rugiri na tutigutwika acaihi a thabibu na tutigutwika arimi a migunda tukire. Okorwo we nduri urarega kiregere haha umuthi ndugutwika mucehi wa mithabibu tondu andu acio nio matigitwo mari athini kuria thiini wa itura ria Juda. Na Ngai witu agituteithia muno na Ngai witu agitwihokera utungata mwega na tukigia na hinya no tugi wa Ngai witu na tukiona hotani wa Ngai. Hakigia muthamaki umwe waiguiriire muthamaki tha akimurutithia korokoro-ini niguo kiugo kia Ngai kiugaga na murutithia korokoro-ini. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muigua tha, akimuruta nguo cia korokoro, akimuruta uniform maria mekiragwo ni andu aria menjera, akimuruta makunguru macio satici koragwo ihane no ngwiciria ngona nikio ngikirire no mwathani cia stripes ingi cia green ingi cia blue. No muthamaki batie guti muthamaki na difatie kumahitha, difatie kureka mature thero, difatie kureka mature mahatireirio. Kiugo kia Ngai giatwirire muthenya ucio tha ithita na ndagika 5 Ngai witu ni ekureka twarirwo metha gatagati-ini ka athamaki aria matuthekereire riria twari korokoro, aria maratunyururagia riria turari korokoro. Tondu Ngai ni ekwarahura ngoro cia muthamaki wina tha, Ngai ni ekwarahura andu mena tha na matuohore kuria tuohetwo thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki uyu akirugama ithenya-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na hinya wa Ngai witu ukionekana agiteithia muthamaki ucio wari korokoro niguo kiugo giatwiraga 31st. Na thutha wa guteithia muthamaki ucio wari korokoro o maikarite metha-ini makiria na makinyua, kiugo kia Ngai kioigaga na kiwiraga acenjanagirio irio cia o muthenya kare irio cia kare irio ici ni igirwo maica mega. No ni gutia Ngai wa iguru, Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga, Ngai mwihokeku na Ngai muigua tha, Ngai uikareire giti gio thingu na gio theru. Tondu muthamaki ucio nionire ndifatie guikaranira na muthamaki uyu ena nguo cia njera, ena uniform ya njera, ena uniform ya andu aria mohetwo. Agithia kimusariria nguo njega muno, akimwira yaure nguo cia njera, mwathani arogocwo. Akiyaura nguo cia njera cia korokoro, akihumbwo nguo njega ni muthamaki. Tukira Ngai ni twaurwo nguo cia mirimu, ni twaurwo nguo cia korokoro, ni twaurwo nguo cia njera na nguo cia mathina, na twahumbwo nguo njega njitikiriku twigiti-ini gio thamaki. Ngai witu amurathime na mwike wega. Uguo niguo twarugirie mwaka na hinya wa Ngai ukionekana na ni Saturday ngiuka ngikoma na ngikoma fiu no tha mugwanja ngikimira uguo ngigithie guceranga. Athuri ni macerangaga, ndatigire Wangari wa kuria toro ngicembia kahoro uguo na ndokirire ate kuigua ngithie. Mwathani arogocwo. Muthenya wa ira ni turatindire wega thiini wa kanitha-ini witu wa Kawangware na turagia na mahoya. Ndirera andu a Ngai ihinda riria turi ni turabatara tuhoe Ngai atwehererie spirit ya pride na tucoke tuhoe Ngai atuhe ugi uria wa ma, na tucoke tuhoe Ngai mwaka-ini uyu atuhe ugitiri. Na ndiye kana aria turari nao Kawangware hihi me haha no matwandikire ibuku riria turathomire. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ga kwehererio pride, Ngai witu nionekanaga
Ũgĩ ũrĩa wa ma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, wĩciria korwo andũ no maririkane arĩa tũrarĩ nao, no tũtirakĩrĩ live, na no tũrathomire Mathayo 8 ũhoro-inĩ wa ũgitĩri. Tũrera Ngai nĩ tũkwenda tũgitĩrwo nĩ Ngai mwaka ũyũ, tondũ ũru no mũingĩ ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ ndaimono, na tũrera Ngai tũteithie no tũhe ũgitĩri mwega. Na tũrathoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo harĩa Jesũ witũ arũgamĩirie arutwo ake makũmbĩ, akĩmahe ũgitĩri wa mathĩna marĩa marĩ iria-inĩ, akĩmahe ũgitĩri wa huho iria ciarĩ iria-inĩ, akĩmahe ũgitĩri wa kũũrĩra iria-inĩ. Tũrakĩrĩkanĩra na andũ a Ngai tondũ kwĩna makũmbĩ maingĩ, kwĩna huho nyingĩ, tũrarũgama mwanya na ithenya-inĩ ritũ. Ngai witũ atũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ makũmbĩ no maingĩ, huho no nyingĩ, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, na nĩ tũhoete na tũgakũhoera Ngai mũno rĩ, tũgetĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgitĩri. Na ũgitĩri ũrĩa Ngai witũ aratũhe, nĩ ndĩrerire kanitha wa Ngai, ti ũgitĩri wa tũtikaiywo, nĩ ũgitĩri wa kũnyarira meciria maya maitũ na njĩra ya kĩroho, nĩ ũgitĩri wa kũnyarira ngoro ici citũ tũremwo nĩ gũtungata Ngai, nĩ ũgitĩri wa kũnyarira mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩtũũre ĩ mĩtheru na ĩtũũre ĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩu nĩ njũĩ ndũngiuga tũtikoretwo nawe, tũkoretwo tũkĩrehanĩte nawe, na hinya wa Ngai witũ ũkĩrĩ igũrũ ritũ. Nĩ tũkũbanga ũrĩa tũrĩthiaga live kũndũ guothe kũrĩa tũrĩ, okorwo Githiri agakorwo live na account yake, na nĩ ngakorwo live na account yakwa, tondũ account ititihanagia na itirĩ thĩna. Ũguo no tũgũthiĩ tũkinyũkĩtie makinya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, yumo kũmũhighlightĩra ũrĩa tũkĩrĩ na harĩa tũgĩkinyĩte. Na rĩu ngwendaga twambanĩrĩrie nawe mahoya ma rũci-inĩ thĩinĩ wa Thaburi 48. Ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ gũtũũgĩria Ngai ũyũ, nĩ kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ kwambararia Ngai ũyũ. Nĩ maũndũ maigana wĩkĩirwo nĩ Ngai mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ ndona Mĩrĩgĩtũ tũrarĩ nake kũrĩa Kawangware, nĩ atwĩra tũrathomire Mathayo 7:24. Nĩ wega Ngai akũrathime Mĩrĩgĩtũ, na nĩ wega kũnyitaga maandĩko. Tareke tũgutĩrie andũ aya Ngai hanini. Ngĩrarĩ Mathayo 8, Mathayo 7:24. Ino yakwa kai Mathayo ethire kũ? Bwana asifiwe sana. Irarĩ Mathayo 7:24 o hanini tu, ĩroigaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Haha nĩho tũrarũgamĩte na ũhoro wa ũũgĩ. Tũrendaga kũrũgama na Ngai atũhe ũũgĩ. Tũrarũgamire na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na tũrakĩra na atĩrĩrĩ na andũ a Ngai, nĩ wega tũrũgame mwanya-inĩ twĩtie ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na mũthingi witũ rĩ, ũkorwo wakĩtwo rũnyanjara-inĩ, tondũ huho na kĩguũ nĩ gĩũkaga na gĩkagũtha nyũmba, no ĩngĩkorwo ĩhandĩtwo wega rũnyanjara na ndĩgũithagio nĩ rũhuho. Mwathani arogocwo. Kĩrarĩ kiugo kĩritũ mũno na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega Mĩrĩgĩtũ nĩ gũtũririkania. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ: nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, o na rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩna nditi, nayo ndĩigana kũgũa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmuongerere kamũraini ga 26. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũigua mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu
uria wakire nyumba yake iguru ria muthanga. Bwana asifiwe sana. Uria wakire nyumba yake iguru ria muthanga. Ngai witũ amũrathime. Ngwĩciria nĩ wanyita thimu itũ ya ũgĩ ũrĩa wa ma harĩa roimĩte. Nyũmba itũ ũririkane nĩ ũhonokio. Ituge nĩ ũthingu na ũtheru. Nĩ tũkwenda gũcihanda ũgĩ-inĩ ũrĩa wa ma. Na tũrathiĩ thĩinĩ wa Mathayo 8 kamũra-inĩ ga 23 na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na arĩkia gũtonya marikabu arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Nĩ waigua ndĩrera kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, arutwo nĩ kũrũmĩrĩra marũmĩrĩire Jesũ, na mamũrũmĩrĩra rĩ marũmĩrĩire mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. We umĩte thutha, no umĩte thutha, no ũrũmĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, na marikabu ĩkĩenda kũhumbwo nĩ makũmbĩ ma maĩ, nowe arĩ toro. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani tũhonokie nĩ tũkũũra. Jesũ akĩmahe security, akĩmatigithũkania na makũmbĩ ma kũmanina, akĩmatigithũkania na huho cia kũmanina. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bara ĩgĩthira iria-inĩ tondũ arutwo a Jesũ Kristo matwaranire na Jesũ Kristo, magĩtĩkĩra gwĩta Jesũ Kristo na makĩmũkĩria, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Akĩmahe security ũgwati-inĩ. Ũguo na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgerera makũmbĩ-inĩ maritũ, Ngai ũtũhe security no tũhe ũgitĩri, tondũ nĩ tũrabatara ũgitĩri waku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 48. Kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno, kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Na Joseph Hope nĩ wandĩka maandĩko macio, Mathayo 8:23 na Mathayo 7. Nĩ gũcokia kĩanda hanini wone na Mathayo 7 cigana, na nĩgetha tũhote kũingĩra wega thĩinĩ 48. Kũneneha nũ? Kũneneha nĩ Jehova. Ũhotani ũrĩa twĩ naguo nĩ wao. Ũhotani ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Kũgocwo nũ? Kũgocwo nĩ Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũgocwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ acio angĩ marenda kũinamĩrĩrwo nĩa? Nĩ ngai cia mĩhianano na arĩa maragarũra maathani ma Ngai 10. Nĩ ngai cia Baali na arĩa marenda gũtua kanitha ũmwe nĩgetha mahatĩrĩrie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kũneneha nĩ Jehova mwene mbũtũ ya ita. Kũneneha Ngai, na Ngai ũyũ nĩwe ũkũneneheire mwaka ũyũ. Ngai ũyũ nĩwe ũkwĩhokeire mwaka ũyũ, na egũtwarana nawe e mũnene nginya mũico wa mahinda. Ngai ndegũgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtigithĩria kũgoca Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ wa kũgocwo mũno rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Ngai ũyũ nĩ wa kũgocwo mũno rĩrĩa kũrĩ makũmbĩ ma maĩ. Ngai ũyũ nĩ wa kũgocwo mũno rĩrĩa kũrĩ huho irahurutana. Ngai ũyũ nĩ wa kũgocwo mũno, nake atwĩhokere security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na mbugĩrĩrio nyingĩ nĩ ũndũ wa ithurano. Nĩ ũgũkorwo na maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ithurano. No nĩ tũkwĩhoka tondũ nĩwe wa kũgocwo. Tũtikũgoca arĩa me iwanja-inĩ me ihĩtahĩtano-inĩ. Tũtikũgoca arĩa marĩ na hinya na arĩa me mbeca. Tũkũgoca Jehova tondũ nĩwe wa kũgocwo.
ariũ na arĩ a ithe witũ. Kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ. Itũũra-inĩ rĩrĩo rĩ nĩrĩo itũũra rĩa Ngai witũ, na nĩrĩo wamũrĩirwo ũgocere Jehova wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩndĩrakenire mũno mũthenya wa ira. Nĩ ũira ndĩraheirwo wa last year. Tondũ noguo tũkĩrĩgaine nawe last year mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ twagĩire na igongona rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ na tũkĩamũra kĩgongona, tũkĩamũra studio. Haragĩa na mũtumia ũmwe mũkabira, na ndikuga nĩ kabira ĩrĩkũ, ũiguaga Gĩkũyũ na ũthikagĩrĩria rũci-inĩ na hwa-ini, tondũ nĩguo kĩnjĩrĩte. Mwana wake athire akĩgĩa na thĩna athiĩte gĩcagi kwao, akĩimba kũgũrũ ũndũ atĩ ona ndarĩ mũbuto angĩrekĩrire na ndarĩ mũbuto angĩekĩrire. Akĩigua nĩ kũrarutwo igongona rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona. Akiuga kwao kĩhumo kĩao rĩ nĩ kwa magongona ma ngai cia mĩhianano. Kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ kĩrendwo kĩnyitithanio nakĩo nĩgetha kĩmuohorere rũciaro rwake. Ona mbica ya ciana icio nĩ acitũmĩte haha. Nĩngũcietha thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩnyenda igekĩrwo screen-inĩ nĩgetha mũkona, no nĩ mwĩtĩkagia tondũ tũtirĩ haha sarakasi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjĩraga ira niĩ ndiarĩ na mbeca, mũndũ wa Ngai, no nĩ ndaiguithĩkire thĩinĩ wakwa ndute magana marĩa ndĩnamo merĩ ma 50 tondũ nĩmo Ngai ahete. No atĩ rĩrĩa atuire gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gĩake kĩamũre, agĩtua gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩake kĩamũre, Ngai witũ akĩigua ihoya rĩa mũtumia ũcio. Mwanake ũcio akĩimbũka magũrũ na kũgũrũ gwa mũthiũrũrũko nĩ ta biti ĩmwe kũimba ũguo na nuthu. Na atĩ rĩrĩa mambĩrĩirie kũhona, tondũ marwarĩte na daughter yake na sister yake, mami wao niwe wamũririe, how comes andũ aya matinakua ũmwe wao. Brother yake rĩa mũkũrũ ĩkĩmũria nĩkĩ gĩatũma andũ aya matinakua, tondũ nĩ andũ arĩa makoretwo marĩ ogĩ mũno thĩinĩ wa family, nĩ andũ arĩa maroneka nĩo mena future thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya nyina. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma ciana ici cierĩ nĩ ciahonoka? Katũtarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Akĩmoria kaĩ kwĩ wĩra mwarutire? Akĩririkana tũkĩamũra kĩgongona nĩ enyitithanĩrie na kĩgongona na nĩ atũrĩte enyitithanĩtie nakĩo, no gĩkĩarĩrĩria rũciaro rwake. Agĩtua gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gĩake kĩamũre, agĩtua haha nĩho arĩtungatagĩra Ngai wake. Na aranjĩrire ndarĩ ona ũndũ wĩruo ta ciũria icio kũũrio nĩ nyina na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, atĩ kaĩ ng'ania mahonoka, katũtekire ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ tondũ nake nĩ etaũkirwo na akĩmenya nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Jehova, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Jehova mũnene wa ita, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ihinda rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mũno tũiguaga na mangĩ magakũmakia,
no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ kuona kwĩmenya niĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya kũmenya atĩ twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa kĩamũre, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũre, na nĩ tũgwĩtigithũkania na huho ciothe cia mwaka ũyũ, nĩ tũgwĩtigithũkania na makũmbĩ mothe ma mwaka ũyũ, nĩ tũgwĩtigithũkania na ũru wothe wa mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ikuũ ciothe cia mwaka ũyũ nĩ tũgwĩtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgwĩtigithũkania na mathĩna mothe ma mwaka ũyũ, gũtekũmakania kana maikĩtio nĩ our sister-in-laws, gũtekũmakania kana maikĩtio nĩ my brothers na our brothers, gũtekũmakania kana maikĩtio nĩ aciari, nĩ tũgwĩtigithũkania namo. Na ũira nĩ ũrĩrutwo mũthenya wa rũciũ kũrio kaĩng'ania tanathira, kaĩng'ania tanakua, na wĩra ũrĩa tũrarutĩte rĩ, tũrarutĩte wĩra kĩhinyio, kũroga kũrĩa tũrarogete kĩhinyio, nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ athira na nĩ athikwo, nĩgetha ndagatuĩke ũteithio kũrĩ nyũmba ya nyina. Mwathani arogocwo. Nawe tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũtaũkĩtwo, no kenyitithania na kĩrĩma kĩamũre kĩa Jehova, ũkamenya kũnenehia no kũnenehia ũgũthiĩ na mbere na kũnenehia Ngai witũ, no gũthiĩ na mbere na kũnenehia Ngai wa igũrũ. Huho ciothe cia mwaka ũyũ cia kuma kusimu, makũmbĩ mothe ma mwaka ũyũ ma kuma kusimu, marĩa mathondeketwo na magathagathagwo nĩgetha matũrage na matũnine, rũciũ andũ arĩa mathagathagĩte maũndũ maya nĩ makoria, kaĩ Githiri atanakua, kaĩ Githiri atanathira, na nĩ tũrarutĩte wĩra tũkarĩkia, kaĩ Hana Kamau atanathira, kaĩ Badala Taibi atanathira, ti Wangari atanathira, Tamaka nginya Mĩrĩgĩtweho, Lois Muthoni ndanathira, githĩ tũtirarutĩte wĩra witũ tũkarĩkia? Nĩkĩ gĩatũma andũ aya nĩ mahona magũrũ maya? Nĩkĩ gĩatũma, nĩ atĩa gwekwo, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ wekwo tũtekĩte? Mũtumia ũcio akĩnjũria rĩu ndĩmacokerie atĩa? Ndiramwĩra ndũkarie kiro ũguo, no mere o ũndũ ũmwe tu, kwĩ Ngai matu-inĩ ũkĩrĩte mahinya macio mwĩhokete. Kwĩ Jehova ũnenehagio mũthenya na ũtukũ, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Kwĩ Ngai ũgocagwo kĩrĩma-inĩ, na kwĩ Ngai ũgocagwo kĩgongona-inĩ wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ kũrĩ andũ matũragia andũ arĩa angĩ korokoro-inĩ yogo na ũragũri. Tũbuti tũu tuogo na ũragũri nĩ tũtwaũrĩtwo twa korokoro ĩyo, na tũkahumbwo nguo njega cia ũhonokio gũtĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki na nĩwe Jesũ Kristo nĩ atũikarĩirie metha-inĩ njega ya ũhonokio na agatwaũra nguo cia korokoro. Nguo ici cia njera Ngai witũ nĩ atwaũrĩte. Tũtigwĩtigĩra rĩngĩ ahoi mĩhianano tondũ nĩ tũrutĩtwo nguo ici cia korokoro ya guoya. Tũtigwĩtigĩra rĩngĩ ago na aragũri tondũ nĩ tũrutĩtwo nguo ici cia njera, ici cia korokoro ya guoya, nĩgetha twĩtigĩre ahoi mĩhianano. Na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka no kũgoca Ngai ũyũ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre, no kũnenehia hinya wa Ngai witũ, nĩgetha rũciũ andũ morie, ĩna mwaka ũyũ na tũroigĩte ang'ania nĩo maranagĩrĩra mũno, nĩo megũthirarĩ, nĩgetha wĩra wa Ngai ũhotomere, kaĩ matanakua? Tondũ nĩ twaũrĩtwo nguo cia kĩoho, nĩ twaũrĩtwo nguo cia njera. Mwathani arogocwo. Tũtigũthira tondũ ũrĩa tũranenehia nĩ Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Na harĩa tũramũgocera rĩ, nĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre, harĩa amũrĩte Ngai, atheru ake matũnganage, na nĩho haha tũrĩ. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio, tondũ aranjĩrire we nĩ kabira ĩyo biũ, na nĩoĩ maũndũ macio kwao mekuo, no we ndametĩkĩtie.
na nĩ agereirio ciana rita rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩrĩ rĩa gatatũ. Aranjirire he hĩndĩ mwanake ũcio agwĩte na baithikiri agĩthecwo guoko, ndamenya ũrĩa thecirwo guoko haha gatagatĩ ũrĩa ranyonagia mũrĩnga wa baithikiri ũgĩũka ũkĩte ũgĩkinya nginya haha. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩra ageria gwĩka kĩgerio ndahotaga, no wahĩtũkire kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nguo cia korokoro nĩtũciaũrĩtwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki Jehoiakini aikarĩire gĩtĩ wega, akĩaũra mũthamaki wa Juda nguo cia macegera, nguo cia kũngũrwo akĩmũruta na akĩmũtĩithia ta mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mekũrarakwo mono na mwaka ũyũ nĩ ũra-survive. Nĩ kũrĩ andũ mekũigua thĩna mona mwaka ũyũ no ũreka maũndũ, tondũ moĩ mathiko maku marĩ ma Saturday last year, ona matigĩire nĩ makũnina, rĩu me mwena ũngĩ. Na rĩu Saturday ĩyo nĩ yahĩtũkire na ũrĩ o muoyo, ithaa rĩa mbere nĩ rĩrahĩtũkire na ũrĩ o muoyo, mathaa megũthira ma mĩaka mĩingĩ ũrĩ o muoyo, moranie githĩ tũtiarĩkia. No wekĩrĩ ũreka nĩ kũnenehia ũranenehia Jehova. Nĩ ũrataũkwo na ũkamenya kũneneha nĩ Jehova. Nĩ ũrataũkwo na ũkamenya gũtũgĩra nĩ Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. No ũyũ nĩwe wa kũgocwo mũno, tondũ na thũ ciageria gũtũkinyĩra citiĩtũnyita. Rĩu ona nĩ wega kũheana rũtha ariũ na arĩ ithe witũ mathiĩ marute magongona mao, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Na ithuĩ Ngai witũ ndatoragio. Ona ndikũhũthĩra kiugo ta kĩrĩa kĩahũthĩrirwo nĩ Elijah atĩ akorwo nĩ Baali tũcitungate. Ona ingĩnyita 99.99 ndingĩtungata Baali. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wira witũ kũneneha nĩ Jehova, kũneneha nĩ Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ wa kũgocwo mũno, nĩ wa gũtũgĩrio mũno, na ithuĩ tũmũtũgĩrie twĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre, nĩgetha huho cia thĩ, nĩgetha ũru wa thĩ, Bwana asifiwe sana, nĩgetha makũmbĩ ma thĩ moke mahĩtũkĩte igũrũ ritũ. Saitani nĩonete aya arutwo ngũmanina na ndĩmaninanĩria hamwe na mwathi wao. Saitani arĩ na setup njega mũno ya makũmbĩ ma mairia-inĩ, yarĩ setup ya ndaimono, to hĩndĩ ĩyo rũhuho rũtiahurutanaga, gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho, gũtiarĩ hĩndĩ ya themithũ, no Saitani agĩbanga setup yake nĩgetha nine kanitha wa Jesu Kristo, no ndahotire. Mwene hinya rĩrĩa okĩrire agĩkora makũmbĩ ũrĩa mahana etwo nĩ arutwo ake, ambararia moko andũ mambĩrĩirie kũrania kaĩ mũndũ ũyũ agĩtaria atĩa, kaĩ ahana atĩa, tarĩ we mũndũ ũyũ, na atĩ ona rũhuho nĩ imũiguaga. Ũguo nĩguo ũtariĩ, tondũ ũrĩa ũkũrũgamĩirie makũmbĩ, ũrĩa ũkũrũgamĩirie rũhuho, nĩwe tũranenehia, nĩwe tũratũgĩria twĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre, twĩ kĩgongona-inĩ gĩake kĩamũre, no cio nĩwe Ngai. Na Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nakorwo ahoi mĩhianano no mongerere magongona ma mbũri ciao cia thakame nĩ wĩra wa tũhũ. Ona korwo no mongerere mathaa nĩ wĩra wa tũhũ. Ona korwo rĩu no mahote kũiya cati na igoti na mũbuto na nguo cia thĩinĩ na iratũ na thogithi ona iria ndarũku makue, nĩ wĩra wa tũhũ, ndũngĩonekana tondũ wĩ mũgarũrĩre nguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Kũneneha nĩ Jehova, nĩ wa kũgocwo mũno. Kũu arĩ gocerwo kuo, kũu arĩ gwake matu-inĩ atũgĩrio kuo. Bwana asifiwe sana. Kũu arĩ gwake matu-inĩ atũgĩrio kuo. Hinya wa Ngai witũ wonekane,
utorania wa Ngai witũ wonekane, thayo wa Ngai witũ wonekane. Rĩrĩ nĩrĩo tũgũtua itũra rĩa Ngai, na nĩ tũrĩũragĩra itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu, na nĩguo ndĩrerire kanitha tũgũthika mwaka ũyũ, nĩ ndeganĩte na huho cia ngoma cia kũũraga andũ a Ngai, na ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ngĩregana na ikuũ, ndigũkua, ndũgũkua, ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, athuri aitũ matigũkua na atumia aitũ matigũkua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Makũmbĩ marĩa maharĩrĩirio nĩ ndaimono, nguo ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ya ũhonokio, Ngai witũ nĩ atũrũgamĩirie makũmbĩ, na ithuĩ tũrũgame mwanya-inĩ tũnenehie Jehova. Ndĩrerire andũ a kanitha wa Kawangware, ihinda nĩ ikinyu, tondũ agreement nĩ njainanĩre ya amena Kristo. Ya ũrĩa macirĩte igũrũ rĩa makanitha. Ndiramera rĩu nĩ hĩndĩ mahiga megũcokanĩrĩrio ma kũhũra Stefano. Nĩ hĩndĩ nduramu igũthondekwo cia gũtherũkia a Johana na maguta, Johana ũrĩa wĩkuo. Nĩ hĩndĩ ndungu igwethwo ta iria ciethirwo nĩ Pasuri kũrĩa Babuloni, akĩoherera mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia ndungu-inĩ. Nginya Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai akĩgarũrĩra mũndũ ũcio rĩtwa, akĩmwĩta Magogi Sabibu. Tondũ wa thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri no aigua mohoro marĩa maragio nĩ Jeremia makĩmũraraka thĩinĩ wa Jeremia 20. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũnenehia Ngai tu, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwambararithia Ngai tu, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Na tũkũmwambararia twĩ itũra rĩrĩ rĩake rĩamũre, tũkũmwambararia twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩake kĩamũre, na hau ũrĩ ũigua ũiganĩire, hau nĩho kũneneheria Ngai wa igũrũ ho. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, na ndũmĩrĩri ĩno mĩigue na ũmĩthikĩrĩrie na ũmĩnyite na ũmĩtaũkwo, tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mekuo, ithuĩ matiĩtũnyita na matiĩtũkora, tondũ nĩ twarahũrĩte ũhonokio, nĩ twarahũrĩte Jesũ witũ, na agatũrũgamĩria makũmbĩ ma ikuũ, agatũrũgamĩria makũmbĩ ma mĩrimũ, agatũrũgamĩria makũmbĩ mothe moru marĩa mathagathagĩtwo nĩ ndaimono, setup ciothe cia ndaimono. Ngai witũ nĩ atwehereirie. Bwana asifiwe sana. Mumena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo baba nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Baba, gũtirĩ hĩndĩ Beliari mangĩrĩanĩra na mangĩnyuanĩra na Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, kĩo nĩ gĩthaka mũno, mũtũgĩrĩre wakĩo gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe, kĩrĩma kĩu gĩa Sayuni. Atĩ kĩo nĩ gĩthaka mũno, kĩo nĩ gĩthaka mũno, mũtũgĩrĩre wakĩo gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe, kĩrĩma kĩu gĩa Sayuni, kĩu kĩ mwena wa gathigathini,
o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũheo rwĩmbo. Kũu nyĩmbo-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩemenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩagĩro iraya na igũrũ. Kũu nyĩmbo-inĩ, ũnyite mũno, kũu nyĩmbo-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩemenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩagĩro iraya na igũrũ. Ihinda rĩrĩ Ngai nĩemenyithanĩtie nĩ Ngai, na nĩegũthiĩ na mbere na kwĩmenyithania nĩ Ngai. Na nĩngwenda hinya wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha Ngai emenyithanie na ithuĩ atĩ nĩ Ngai. Nĩngwĩmenyithania na inyuĩ kĩgongona gĩa Theophilus atĩ nĩ Ngai. Nĩngwĩmenyithania nawe John Githiri wa Nding'ũri atĩ nĩ Ngai. Ngai honia kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũkũhũthĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kwĩmenyithania nawe atĩ wĩ Ngai, amenyithie kĩrĩndĩ wĩ Ngai agerete harĩwe. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩma kĩu kĩa Ngai nĩgĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe, gĩkenagĩrwo Sayuni guothe, tondũ nĩ kĩndũ gĩthaka. No ihoya rĩakwa nĩ Ngai emenyithanie atĩ nĩwe rĩagĩro ritũ, atĩ nĩwe hinya witũ, atĩ nĩwe ũtorania witũ, nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai emenyithanie. Gũtiramakania mũmena Kristo ebangĩte atĩa, tondũ nĩ ebangĩte. Gũtiramakania ũrĩa kũng'aũrania ebangĩte. No na niĩ Ngai hũthĩra wĩmenyithanie kũrĩ thĩ ĩno atĩ wĩ Ngai wakwa, tondũ ndigũ-compromise. Ndũkae gũ-compromise. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma ũkũranie Ngai waku nakĩo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩgũcenjia meciria? Bwana asifiwe sana. Kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩemenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩagĩro iraya na igũrũ. Nyũmba-inĩ icio cia ũthamaki, Ngai nĩekwĩmenyithania nĩ Ngai. Nyũmba-inĩ icio iracainanĩra agreement, Ngai nĩekwĩmenyithania atĩ nĩ Ngai. Nyũmba-inĩ icio igũthiĩ kũgeria kũgarũra maathani 10 ma Ngai, Ngai nĩekwĩmenyithania atĩ nĩ Ngai. Tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩa kũrĩa Ngai witũ ahũthĩtio, mawabici macio manene Ngai ahũthĩtio, o kũu nĩekwĩmenyithania nĩ Ngai. Na no nyende akũhũthĩre na ahũthĩre akĩmenyithania nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana Ngai emenyithanie nawe itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ. Nĩ ũkuororobia ngoro na meciria. Nĩ ũkũgĩa na ngoro ya kũnyiha, wage spirit ya pride, na ũgĩe na ũgĩ ũrĩa wa ma, na ũgĩe na ũgitĩri ũrĩa wa ma, nĩgetha Ngai emenyithanie kũrĩ ndũrĩrĩ iria itamũĩ nawe. Nĩ ũkũreka, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, nĩ ũkũhota kũreka Ngai etĩye nawe, oige harĩa nĩ harĩ na ũmwe wakwa mwamũre, na nĩ ngwĩmenyithania nake. Ngai emenyithanĩrie na Musa maitho-inĩ ma Firaũni. Ngai akĩmenyithania nĩniĩ kũgerera Musa. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũreka Ngai ũyũ emenyithanie nawe atĩ nĩ Ngai. Nĩ ũkũreka Ngai ũyũ atambũrwo nĩ tondũ waku, emenyithanĩtie nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia. Na wĩmenyithanie na niĩ kũrĩa guothe ũkũndũma.
na kuria guothe kwenda nginye na riu gutire na ihinda ria kuhithirira ariu na ithe witu ihurite ire nguo ritingihithika uguo ni tureke tuine rwimbo Saitani akerwo ni eyumbe muri moria na ando mero me uri kuinirwo ni ngiri ngoyana matunie nangona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ngai amenyithanie na ithuĩ. Thikĩrĩria kĩbungo kĩhana nĩ kĩndigithagia mũno kĩbungo gĩkĩ ariũ na arĩ ithe witũ no kĩnyinithie arĩa makiuĩ no gĩthikĩrĩrie mũno ũthikĩrĩrie mũno na wĩrore andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matinoka na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Tareke njokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa mataiguaga na rĩa mbere. Nĩ kũrĩ maigua na njĩra ya kũgũthũkĩrwo, njĩra ya kwarĩrio kahora, rĩu tareke aitũine kahora. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Na twaiguanĩra hau. Tareke njokere rĩa gatatũ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sakerwo nĩ eyumbe muri moria na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Tuongerere kĩbungo kĩngĩ kĩa mũgendi wa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Tareke tuongerere kĩbungo kĩngĩ. Ndukamakio nĩwe ũrĩa wehirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie nginya roho akwamũra ngũigua na matunie na ngona na maithonie
Mwathani akirie guka na mwaki na ubiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Hallelujah. Jose tuhe rwĩmbo nigetha tuingire kamũra-inĩ ga kana. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrũnga. Tũkwandĩkĩte, Jose kwandĩkĩte mweri 4 ndona secretary wa kwanĩrĩra mahoya arũga ndamenya nĩ kwahĩtana o rĩmwe. Mũndũ nĩ ahĩtagia rĩngĩ. Jose gwĩciria nĩ aratũtengeria mũno, no Ngai no mwĩhokeku. Mahoya marĩ o kuo na no ma mweri 7 Januari, ti Friday ĩno sana, na no tũgũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ mũno, na no wega nĩ tondũ Ngai no egũtũhe ihinda. Na wona twarĩkia mahoya maya ma mweri 7, tũtigũtigithĩria mweri 21 nĩ tũgakorwo na mahoya kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, kesha ya mahoya, special prayers. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ tũgakorwo twĩ hamwe, no megũgĩtangathwo. Mweri nĩ tũgũkorwo na mahoya mũno, o toguo mũraiguire Reverend Rachel agĩtangatha. No mweri 21, Friday ya mweri 20 Januari ĩno nĩ tũgakorwo na prayer kesha, na Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre na twamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ tũgakorwo na mahoya mũthenya ũcio kũrĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩkuo makanitha mothe magatũngana, Theophilus 44, Theophilus Kawangware, Theophilus Naikuru, Mtaria na kũrĩa kũngĩ, othe tũgatũngana hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũgĩe na mahoya twĩ hamwe. Ndigũtangatha maũndũ maingĩ, no maũndũ maingĩ nĩ ngaria mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Marĩa Roho wa Ngai akandeithia. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tũkamatangatha ona mweri 7 mweri 1 Friday, nĩgetha tũtangathĩre nginya arata aitũ, na ĩgakorwo ĩkesha. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na mahoya, na ndĩrakwĩrire tũtigũteanga chance na tũtigũteanga time. Mwathani arogocwo. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa meharĩrĩirie nĩ tondũ wa first fruit of the year. Andũ arĩa marutaga maciaro ma mbere kĩambĩrĩria kĩa mwaka, Ngai amũrathime. Maciaro ma mbere Januari ĩno yothe, mũcara waku, mbeca ciaku iria woyaga rent, faida yaku ĩrĩa wonaga kwendia indo-inĩ ciaku, nĩ hothagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ mweri wa mbere. Nĩ kũrĩ marutĩte makahũthĩra account number citũ, kũrĩ mahũthĩrĩte namba citũ cia thimũ, na andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahotaga kũhũthĩra paybill number, nĩ matũkenagia mũno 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 mũno, na tũkona ũhoro ũcio nĩ ũratũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ mweri-inĩ wa first fruit, na ndũgae kũriganĩrwo nĩ kũruta first fruit. Nĩ tũkoragwo na mawĩra maingĩ mangĩ na tũngĩruta rĩ,
kiugo kia Ngai no we githe ndukiui uria Ngai witu agwikire tukirute uira kuri arata umere Ngai ni ahotanaga. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na tondu wira uria Ngai witu atuhete ni wa kuhunjia kiugo giake tutire na undu ungi, rekei tuhunjie kiugo kia Ngai. Ni ngorire message na igeriganirwo andu makiuria ni mafiu uhoro wa fast fruit, na angi matumite kuma Qatar, angi matumite kuma nyonirio muthiri na mundu wa kuma Sweden, njira akoragwo Sweden no ni afuataga no da commentaga anything. Na last year ni ndarutite fast fruit na this year no ndaruta. Uguo Ngai amurathime muno na mwike wega, na Ngai witu amutugirie maundu-ini mothe mukihokeka na maciaro ma mbere ma mwaka uyu. Hinya wa gutorania umaga kuri Ngai. Hinya wa gutorania umaga kuri Ngai. Nitugukorwo na mahoya na nituguthii na mbere na thiku iria Ngai witu atwihokeire. No 21st nitugakorwo na mahoya special, na gutikire mahoya tika tutingihauthira kiugo kiu. Ni kiugo kiriko kiagirire kuhuthirwo andu a Ngai. Nitugakorwo na mahoya kanitha-ini witu wa Njathe, na nikuo kihumo gitu, nikuo kigongona gitu kiri. No ngiona Ngai agicokia andu magomano-ini ma njira, hena gitumi, hena gitumi kia Ngai. Uguo Ngai witu ni agututeithia na Ngai witu ni agutuhotanira. Mwathani arogocwo. Twithini wa Thaburi 48, twithini wa Thaburi 48 kamuraini ga kana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri mundu rajuria atiriri, no ndute fast fruit mwisho wa mweri uyu? No urute mwisho wa mweri uyu, to mweri uyu wothe ni wa fast fruit. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kuria mweri uyu wothe ni wa fast fruit. Tikirihagwo mishara hindi imwe, tutirihagwo nyumba citu hindi imwe, na Ngai witu ni agututeithia na twike wega. Ni ndirikanaga kuri itura ria Kawangware kwi mutumia umwe wokire akihokeka na gicunji gia na fast fruit yake, na ni rent yoyaga, na ni rent ya mbeca nyingi, na orire arikia kuruta makiheo marua, makirwa ndore makite mwena ucio the ni mekugwithia nyumba icio tondu barabara iragera hau, na nyumba yake ri yakuitwo yothe ni bara. Ari ho no muthi mutumia ucio tunyumba twake twa Ngai witu ni mwihokeku. Hana kamaundu kamake, Ngai ari hamwe nawe. Uyu ti mwaka wa maithori, ni mwaka wa mahoya, na kiria turahoya ni tukuheo. Na riria ukiria kinjira tukihoya muno, ngimwira riu ri ke tutigire Ngai. Gwacokire gugituika gacira kau ni gacenjio, mabuyo ni yacenjio, na barabara ni yako handu hetagwo Kongo ugerete uguo, na Ngai akionekana.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩgitagĩra makũmbĩ marĩa maroka kũmomorania ũtũũro witũ, marĩa marenda gũtũũraga. Njũĩ ici irenda gũtũrindania, Ngai nĩ arĩtũgitagĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ mũririkania ti command, na ndũngĩruta ũtathĩtwo nĩ Ngai ũrute. Ndũngĩndũmĩra maciaro maku ma mbere ũtathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũgwathaga. Na ndũkanarute ũkĩnegenaga, ruta na gĩkeno ũkĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue ruo ũkĩruta first fruit. Igua ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ta njĩra nĩ maũndũ maigana wonete ũgitĩirwo nĩ Ngai na maitho maku. Ta njĩra nĩ ũhotani ũrĩkũ ũrona ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara igana atĩ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai. Ngai witũ agũteithie na gwĩke wega. Na andũ arĩa mekũigua na mathike ũhoro wa first fruit, Ngai amarathime na meke wega. Na tũkĩruta first fruit tondũ twĩ mahoya-inĩ nĩ tũkũnyitithania maũndũ macio mothe. Na tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire mũthenya ũcio, wa mweri 21 na mweri 7 no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Mweri 7 nĩguo twĩkaga Wangware, mweri 21 twĩgũkũ njatha-inĩ. Tondũ tũkĩhinga mwaka ndamwĩrire tũtigũteanga chance yoneka hanini ũguo ũkamĩhũthĩra ũrĩa ĩtariĩ. Ngwĩciria no mũririkane ngĩmwĩra ũguo. Nakĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũgatũma gĩtũmi kĩa wone. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ta tũtegũtungata hĩndĩ ĩngĩ. No ũtukũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũndũ ũroria kĩũria nĩ kĩega. He mwarĩ wa ithe witũ ũroria atĩrĩrĩ, niĩ nyũnganagia rent, ngaruta mbeca cia kũrĩha andũ a wĩra, nĩ ĩgũkorwo ĩ first fruit? Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũcokeria. First fruit ya Januari kana ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ maciaro ma mbere kĩrĩa ũraruta wĩra-inĩ waku, kĩrĩa ũraruta biacara-inĩ yaku, na kĩrĩa ũranyita wĩra-inĩ ũrĩa wandĩkĩtwo. Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũhotithie, tondũ nĩ ruo, nĩ igongona rĩa ruo rĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na ti igongona rĩa kũruta mũndũ na kũringĩrĩrio. Aca we ndingĩkũhũrĩra thimũ ngũrie harĩ atĩa. Ũtangĩhũrĩrwo thimũ nĩ igũrũ niĩ ndingĩkũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ gaka na karoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 48, amũrĩ athamaki nĩ magĩturanĩire. Na haha nĩho ngwendaga wĩcirie mũno. Amũrĩ athamaki nĩ magĩturanĩire merĩ marehanĩte othe hamwe, na athamaki mareturanĩra meke wega kana meke ũru, makĩhĩtũka rũtere marehanĩte othe hamwe. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 5
magĩkĩonera na ihinda o rĩu makĩgega makĩmaka mũno rĩrĩ rĩngĩ magĩũka makĩũra. Tathikĩrĩria kamũraini ga gatandatũ. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ Mika na ũkario nĩ Ezekieli, anabii arĩa marĩtie maũndũ maritũ mũno ma mahinda maya. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja. Weri no taguo ũtũmaga marikabu iria cia Tarisisi ithuthĩke. Nĩ rũhuho rũrĩa rumaga na irathĩro. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ga kanana na ũnyite wega. O ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita, o kũu gĩtũũro kĩu kĩa Ngai witũ, we Ngai nĩegũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene. Atĩ o ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete. O ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete. Nĩ maũndũ maigana wonete mwaka ũcio ũthirĩte, nĩ maũndũ maigana ũiguĩte mwaka ũcio ũthirĩte. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita, o kũu gĩtũũro kĩa Ngai witũ, we Ngai nĩegũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene. Atĩ we Ngai nĩegũkĩrũmia gĩtũũro gĩake gĩtũũre ho tene na tene. Nĩ ũrenda kũrũmio nĩ Ngai ũtũũre ho ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai tene na tene. Nĩ ndĩrathaithaga Ngai ngamwĩra nĩ ngwenda anũmĩrie kĩgongona gĩkĩ gĩtũũre gĩtũũro kĩa Ngai tene na tene, na gĩtikanagarũrwo nĩ anabii a Baali. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ rĩo ihoya rĩakwa. Ngathaitha Ngai wa igũrũ, Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩa mwena wake na gĩkorwo kĩrĩ kĩa ngoro yake. Mwathani arogocwo. Etĩkĩre kwĩnyitĩra kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩtũmwamũrĩire kĩo, na gĩtũũre ho tene na tene kĩgocagĩrwo Ngai wa igũrũ, na kĩgocagĩrwo mwene hinya na mwene thayũ na mwene riri kĩgongona gĩkĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na wetĩkĩra gwĩtanio na kĩgongona gĩkĩ tondũ mwene hinya na mwene riri nĩakĩnyitĩire na agakĩgwatĩra na agagĩtua gĩake. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya. No nyende ngathomagwo matukũ-inĩ marĩa magoka ta ũrĩa twanathoma thamaki. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio wetagwo John Githiri, kana mũnabii ũcio wa Ngai wetagwo John Githiri, o rĩtwa rĩrĩa ngagĩtwo, nĩekire maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, tondũ nĩaregire na kĩgongona gĩa Theophilus, akĩra Ngai akĩgwatĩre gĩtuĩke gĩtũũro gĩake tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa thamakire kĩgongona-inĩ kĩu na ihinda rĩrĩa akorirwe mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ kĩu, nĩathaithaga Ngai wa igũrũ egwatĩre kĩgongona gĩkorwo gĩgĩtũũro kĩa Ngai wa igũrũ tene na tene, na Ngai atũũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkohorwo no kerathimĩrwo. No nyende gũgathomagwo ũndũ ũcio. Tũthomaga ũhoro wa thamaki tũkaigua nake mũthamaki ũcio agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ngai ndũkanareke niĩ thomwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus atĩ nĩndekire maũndũ me magigi marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ngai wĩgwatĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ.
aya nĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Athuri aya nĩwe wĩyũmbĩire, atumia aya nĩwe wĩyũmbĩire, ciana ici nĩ ciaku, anake na airĩtu nĩ ciana ciaku, na me kĩgongona-inĩ gĩkĩ makĩnyuĩra maĩ gĩthima gĩkĩ. Ngai ĩtĩkĩra kũrũmia kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ĩtĩkĩra kũrũmia kĩgongona gĩkĩ gĩtũre ho tene na tene, na gĩtũre ũkĩrũmĩtie na moko maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega. Nĩ njũĩ nĩ gĩkuorotwo, no gĩtikuoroteka. Mũkĩoroti nĩwe weorotathire. Nĩ njũĩ nĩ gĩkwarĩrĩrwo sana, no mwenekio tondũ nĩ akĩgwatĩire nĩ egũkĩrũmia gĩtũre ho tene na tene. Ngai tũrũmĩrie kĩgongona gitũ, na ithuĩ twĩrutanĩrie mũno mũthenya na ũtukũ, twathwo tũgathĩka, ndũgatuĩke wa kũhotithia kĩgongona kĩa Ngai mbara, ndũgatuĩke wa kũhotithia Githiri mbara. Werwo nĩ maciaro ma mbere, nĩ maciaro ma mbere. Werwo nĩ mahoya, nĩ mahoya. Werwo nĩ mathiko 41, nĩ mahoya mathiko 41. Werwo nĩ mahoya mathiko 21, nĩ mahoya mathiko 21. Twathĩkĩre Ngai nĩgetha Ngai ĩtĩkĩre kũrũmia. Na Ngai wona atũrũmĩria kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũra ho tene na tene, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ tũrĩonaga handũ tũrĩthiaga kwĩnyitĩrĩra kĩgongona rĩrĩa tũrathaithana, na Ngai witũ agatũigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya rĩakwa, we Ngai etĩkĩre kũrũmia, netĩkĩre gũtũrũmĩria kĩgongona gĩkĩ gĩtũre ho tene na tene. Mwaka ũyũ Mwathani tũrũmĩrie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke gĩthingithio nĩ Saitani, ndũkareke kĩinainio nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrathaithaga Ngai mũno ngĩmwĩra Mwathani, no nyende ona ingĩgakũra nemwo nĩ kuma nja, mũgambo wakwa ũgakinyagĩra andũ aingĩ. Oguo tũkinyagĩrĩrwo nĩ mĩgambo ya Paũlũ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mĩgambo ĩno Saitani rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona yageria kũhithwo ndĩkahithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mwaki ũtangĩhutĩka. Atĩ we Ngai nĩ egũkĩrũmia gĩtũre ho tene na tene. Gĩtũro kĩu kĩa Ngai witũ gĩkĩ reke gĩtuĩke gĩtũro kĩa Ngai witũ, na twĩhokeke na indo iria itũragia gĩtũro kĩa Ngai witũ, ti moko matheri na ti kanua kuga rathimo mũhunjia. Rĩu nĩ harabatarania ciĩko, ti kuga no hinga nĩ ũndathimaga mũndũ wa Ngai moko matheri. Ĩhĩ nĩ tũrabatarania gwĩka ũndũ nĩgetha gĩtũro gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũrie mwaki, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũre kĩrũmĩtio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ agwathĩte na agakwĩhokera maũndũ manene sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. To rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ikaga, na to mahoya kakakakaka njoka nĩ njukũ, rĩngĩ gĩaga na mbugwĩro no kenda kũrikĩra gĩtũmi gĩa kiugo kĩu. Rĩngĩ gĩaga na mbugwĩro no kenda kwĩyũria ciũria, mũgambo ũcio thire atĩa? Wĩ mũritũ wĩ mũhũthũ, gĩaga na ihinda rĩa kũmeditate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ we Ngai nĩ egũkĩrũmia gĩtũre ho tene na tene, itũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita, o kũu gĩtũro kĩa Ngai witũ, we Ngai nĩ egũkĩrũmia gĩtũre ho tene na tene. Ngai tũrũmĩrie kĩgongona gĩkĩ, nũmĩria kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ niĩ ndĩho, nĩ niĩ wĩhokeire ta mũtwe,
ithe wa ciana nyingĩ, na ciana irĩ mabũrũri irania nĩ kũnyota, ciana irakaya nĩ kũnyota, ti kwania, ciana irakaya nĩ kũnyota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, nigetha rĩrĩa ona ciahingũrĩra Theophilus me kũrĩa marĩ kana na YouTube-inĩ makanyotoka, tondũ Ngai nĩ arũmĩtie na Ngai nĩ agĩtuĩte gĩtũũro gĩake. Na rĩu nĩ ihoya rĩakwa mwaka ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua mũgambo wa Ngai tiga kũmia ngoro nĩ tondũ wa indo cia thĩ, tiga gũtukia gĩthithi nĩ tondũ wa mbeca, tiga kwaria ũru, horera, iganĩra Mwathani gũthurĩte na agakwamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Githĩ ndũraigua? Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Kamũra-inĩ ga 10. Ũguo rĩtwa rĩaku rĩtariĩ Ngai, noguo ngumo yaku ĩigana o nginya ituri cia thĩ. Guoko gwaku kwa ũrĩo rĩ kũiyũire ũthingu. Haleluya. Atĩ guoko kwa Ngai kwa ũrĩo kũiyũire ũthingu. Bwana asifiwe sana. No nyende kĩgongona gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, Ngai akĩrũmie na guoko kwa ũrĩo kwa Ngai gũkũ kũiyũrĩte ũthingu rĩ, kũmenyerere ũthingu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũmenyerere ũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũmenyerere thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nigetha ona rĩrĩa wateng'erio nĩ thũ wahũma, wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkahũmũka. Haleluya. Kamũra-inĩ ka 11. Kĩrĩma gĩa Sayuni ta nĩ gĩkene, mwarĩ wa Juda nĩ magĩcanjamũke nĩ ũndũ wa matuĩro macio maku. Amen. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 12. Cerai Sayuni ona mũgĩgĩtũnganĩrie ona mũgĩgĩtũnganĩrie, tagerai isuĩro ciakuo ndaihie na igũrũ, isuĩro ciakuo ndaihie na igũrũ. Cerai Sayuni ona mũgĩgĩtũnganĩrie. Bwana asifiwe sana. Mũgĩgũtũnganĩrie, kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩa nĩ kĩhĩtanu hani. Mũgĩgĩtũnganĩrie. Bwana asifiwe sana. Gũtũnganĩrio ũguo, gũthiũrũrũka ũguo. Tarĩu mũrigicĩirie kĩgongona gĩkĩ ũguo, nĩ mũgĩtũnganĩirie kĩgongona gĩkĩ. Amwe magakĩrigicĩria me mwena wa Canada, arĩa angĩ me mwena wa USA, arĩa angĩ ũguo. Gĩtũngano kĩu twĩ raũndi-inĩ, twĩ metha-inĩ ĩmwe, angĩ me mwena wa Saudi, angĩ me mwena wa Qatar. Bwana asifiwe sana. Na tũgakorwo ndeto iria njega tũraria nĩ cia Ngai, nĩ gũthiũrũrũkĩria tũthiũrũrũkĩirie kĩgongona kĩa Ngai. Nawe ũgĩthiũrũrũkĩirie rĩ, Bwana asifiwe sana, ũgĩgĩthiũrũrũkĩirie ũguo, thiũrũrũkĩirie mwena ũguo rĩ, ĩtĩkĩra kũruta maciaro maku ma mbere, ĩtĩkĩra kũruta first fruit yaku. Ndũgatuĩke wa gũtaranĩrio na arĩa marĩagĩra Jehova ng'ũrũ.
makihumbwo na uiro wa nduma ri we othengio ukorwo wi itari-ini ri andu aria Ngai araruta wira nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 13. Rũmbũiai mũno ũrĩa kũirigĩtwo na mũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene nĩgetha rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene, niwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. Mwathani arogocwo. Ũcio niwe Ngai witũ tene na tene, na niwe ũrĩtũtongoragia nginya hĩndĩ ĩtagathira. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũthiũrũrũkĩria niwe ũthurĩtwo wĩ gĩtugĩ gĩa kĩgongona. Niwe ũthurĩtwo wĩ gĩtugĩ gĩkĩ Jehova Ngai amũrĩte na gĩkĩ aroiga nĩ egũkĩrũmia nĩgetha gĩtũre ho tene na tene. No thurĩtwo wĩ gĩtugĩ wĩ kũu ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũthiũrũrũkĩrie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gĩtikae kũingĩrĩrwo nĩ thũ. Ndũkareke Saitani ĩkie guoko gwake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Nĩ twĩrĩgĩte gũthoma ũhoro wa Hosea 4 na nĩndĩraiguire mũgĩthomithia ũhoro ũcio nĩ Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Rekei tũnyitane tũirigĩre kĩgongona gitũ. Gũtikagĩe na andũ matagĩrĩire gũkorwo marĩ wĩra-inĩ makĩenda gũthatia na gũthũkia kĩrĩa Ngai witũ atũrathimĩte nakĩo. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũgĩthiũrũrũkĩrie na thigino yaku. Nĩ ihinda yaku ũgĩthiũrũrũkĩrie na mathaa maku. Nĩ ihinda rĩaku ũgĩthiũrũrũkĩrie na indo ciaku nĩgetha wĩra ũhũthe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku ũgĩthiũrũrũkĩrie na ndũkae kũriganĩrwo nĩ kũrũmbũiya ũrĩa kĩirigĩtwo. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ ndathiũrũrũkĩria rĩ kĩirigĩtwo atĩa? Kĩirigĩtwo na itugĩ ithatũ, ũthingu na ũtheru na ũhoro wamo, na kiugo kĩa Ngai na mahoya. Gĩtikwaga itugĩ ithano, inya ithano. Mwathani arogocwo. Yes, kĩgongona gĩkĩ ndathiũrũrũkĩria rĩ nĩ ngũkĩrũmbũiya gĩakĩtwo atĩa, kĩirigĩtwo atĩa? Kĩirigĩtwo na njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Amen. Na njĩra ya ũhoro wa Ngai. Tageria gũkĩrorania na nyũmba cio nene iria ũĩ na iria wanaingĩra. Githĩ ndwanaingĩra Perigamo? Githĩ ndwanaingĩra Thuatira? Ici akĩrĩ nyũmba cio nene, akĩrĩ kuo nene manyitagwo geni, akĩrĩ kuo nene mangĩthiĩ. Nowe nĩ gũtuo tuitwo mũirigi wa kĩgongona gĩkĩ. Menyerera mũno, tondũ tuitwo gĩtugĩ nĩ ũgwati gũthengio wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Njika nĩ tũranyitanĩra. Rũmbũiyai mũno ũrĩa kũirigĩtwo na mũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene nĩgetha mũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩarĩ kĩa Ngai wa Isiraeli kũrĩa twatungataga twathomaga ũhoro wa Ngai. Ngai nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũririkanaga. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo wĩ gĩtugĩ, no tuĩrie kana ũndũ ũrĩa ũiguaga nĩguo wendaga. Kiugo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo wendaga. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio ũraigua rĩ nĩguo wendaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa kĩgongona. Nĩwe wĩrĩtwo cera cera Sayuni. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa mũrĩtũnganĩra mũthiũrũrũkĩrie na tũrũmbũiye mũno
na tugerie kuraihia uhoro uyu na iguru kugeria tagerai iswiro ciakuo ndaihie na iguru nitugucigera na nituguciraihia na iguru to nitukuhunjia thino yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Uguo ukihariria kuruta wira uyu menya Ngai witu ni arumitie kigongona giki na wakorwo uyu wa mwena wa Ngai witu wakorwo uyu wa mwena wa Ngai wa Isiraeli witikire kugitira daimono itikaingirie huho ciacio kigongona-ini. Umenye we niwe uthuritwo no kamura ni Ngai na niwe urerwo uirigeire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No kerwo rumbuye uria kiirigitwo na mithingi iriku niwe ukumenya. Matua mari ugutua uratua matua ma Ngai uteithitio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ungikorwo we hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai mutura muoyo ndi mwihia mure na uhonokie. Ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ndigithukania na waganu wa mithemba yothe, ndigithukania na mehia ma mithemba yothe. We wi Ngai uiguaga tha njiguirira tha. Ni ndahonoka ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi na ndoimbura na ndoiga Jesu ni Mwathani. Ngai ni thengio ni tondu wa athuri aya mahonoka, ni thengio ni tondu wa atumia aya mahonoka, ni thengio ni tondu wa anake na airitu na ciana nyinyi aya mahonoka me guoko-ini gwaku, na tondu ni rumbuyagia andu aku marumbuye Mwathani. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie uria uthamaki waku utarie na uria uhana, makumbure guku thi nawe ukamoimbura iguru. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tugithiaga na mbere ni kurikiria turarikiriria. Turirikane ni turi na Mahoya Friday kuria Kawangware na tugagitungana tene ni makiambiriria kia mwaka. Bwana asifiwe sana na Ngai amurathime. Na tugithiaga na mbere na kuruta first fruit korwo no kuhotekeke na korwo no jitikirike ni inyui ni ndirendaga kuoya maritwa manyu hindi ingi. Full name ni ngukena muno na ni ngutiikana muno undu-ini ucio. Uguo atuma first fruit yaku ndumira ritwa riaku. Yes, ndina mo maritwa no ndenda kumandika upya. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrenda ũndũ ũcio korwo Ngai no atuteithie tukorwo tũrĩkĩrĩirie mweri ũyũ nĩ wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo iga bũrũri ũrĩa ũrĩ, wakorwo UK ũkaiga wĩ UK, ũkanjĩra wĩ Manchester kana wĩ kũ, koguo guothe na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Githĩ twamenya nĩ gũkinyaga hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia. Nĩ tũrenda kũmenya andũ arĩa, nĩ ndĩrenda kũmenya andũ arĩa mairigĩire wĩra wa Ngai. Namba citũ cia thimũ nĩ icio, hena 0721237982 nĩ ya Reverend Lecho, 0722475544 iyo nĩ yakwa, 0720443464 iyo nĩ yakwa. Na nĩ tũrahũthĩra paybill number 41981 na nĩ tũkenaga mũno nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number onao marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ mahũthagia maũndũ maingĩ mũno. Ona kũrĩ me mabũrũri ma nanja mahũthagĩra paybill, na nĩ njũĩ Ngai nĩ amateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ndũngĩũria mũndũ ahũthagĩra atĩa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũtuĩke atirĩrĩri, tondũ Ngai nake nĩ etĩkĩrĩte
na haha nyite muno Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũrũmia kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩa mwena wake. Na rĩrĩa Ngai arakonfirmagira ũndũ ũyũ nĩ gũkena ndĩrakenire. Ndĩrera Ngai nĩ thengiũ, na tondũ tũrĩ na ihinda no tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mũkĩharĩrĩria gũcokia ciana mathukuru. Ngai agitĩre ciana citũ na amatoranĩrie. Thukuru ikĩhingũrwo, ciana ikĩhingũra, aciari makĩrĩha ma school fees. Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, na mũkĩrathimwo nĩ Ngai mũikare mũkĩmenyaga Ngai nĩ anyitĩire kĩgongona gĩkĩ. Nawe tuĩka mũirigi wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo rwa kuma kahora na Ngai amũrathime. Tuonane hwa-inĩ mathaa ma thaa 2 nginya thaa 4, na ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngarĩ, mũtumia wa Githiri. Nĩwe ũgũka thutha wa ithaa rĩmwe, nĩnjũĩ nĩwe ũreharĩrĩria. Nĩ ithaa rĩmwe kana nĩwe ũroka kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Ĩno nĩ Kemenyai Goitereirio Mutrike otheri Mumurekere andu njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene wa
wanyu tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.